Irita njĩra ĩmwe ya kũhotithia mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kwĩmathĩra ũboco na taranda ciao, thirikari ya Kiambu rĩu nĩĩrĩkĩtie gwĩkĩra kĩharo gĩa Thigio mũgeka, itanya rĩo mũthubarĩ Kiambu ũkorwo nĩ kĩharo ta gĩkĩ gĩa kĩrĩu. Na ũmũthĩ tũka kuona progress ya kĩharo ĩrathiĩ na mbere, na twaria na contractor wĩra wĩ 95% nĩ kũrĩkia arenda kũrĩkia. Mĩbango itũ ta thirikari ya county government ya Kiambu ni gũkorwo na kĩharo ta gĩkĩ o every municipality. Rĩu twambia na Limuru municipality na twĩna kĩharo ingĩ ciambiĩte ta kũndũ mwena wa Thika, mwena wa Kavete. Mbeũ njĩthĩ itũra-inĩ rĩrĩ magĩtũgĩria waki wa kĩharo gĩkĩ makiuga kwaga iharo mangĩnorera taranda ciao nĩguo mathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ũkoretwo arĩ thĩna mũnene, na oho makiuga nĩ gĩkweherania mbeũ njĩthĩ na ũtũmĩri wa njohi na indo ingĩ cia ũrĩu. Kũreherwo kĩwanja gĩkĩ nĩ gĩtũkenetie, na wa mbere nyambe gũcokeria gavana ngatho na area MCA witũ nĩ ũndũ wa gũtũrehera kĩharo gĩkĩ. Kĩharo gĩkĩ nĩ gĩgũteithia andũ aingĩ arĩa maroreire njohi-inĩ, arĩa marathiĩte ũici-inĩ nĩ megũcoka na taranta citũ nĩ igũthiĩ ikũrĩte. Ũrĩa gũkũ nĩkuo tuokaga, nakuo ndoĩ andũ aingĩ biũ, nĩkuo twamenyanĩire na andũ ngĩmenyera kuona mũndũ aingĩre mũthako-inĩ ũyũ wa mũbira. Na mũbira nĩ ũteithagia tondũ nginya mĩrimũ nĩ ĩgũthira na mwĩrĩ nĩ ũgũkorwo wĩ stable. Gavana Kimani wa Matangi augĩte mathako nĩ taranda cingĩteithia kũnyihia wagi wa mawĩra, akiuga atĩ waki wa iharo ingĩ ta cia Thika, Ruiru, Gĩthũngũri na Kanjerũ Gĩkũyũ gatagatĩ-inĩ ka iharo ingĩ nĩ ũrathiĩ na mbere. No tũraũruta Kanjerũ nĩ kũrĩa Gĩkũyũ na Kavete mũhaka-inĩ. Hau nĩ tũthondekete stadium na nĩ gwakwo ĩrakwo. Nĩ tũrathondeka stadium kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ndĩa, Njagaĩ na Mũgeka, thaa ici nĩ Mũgeka tũrekĩra. Nĩ tũrathondeka stadium kũndũ gũgwĩtwo Kaguĩ, ĩyo tũtirekĩra Mũgeka no nĩ ndĩku. Nĩ tũthondekete fence maũndũ mothe, nĩ kũrĩka ĩrarĩka na tũrenge tũkahanda nginya nyeki njega nĩgetha ĩkorwo ĩ standard njega. Twĩna stadium tũrathondeka kũrĩa Ruiru. Ngiribotera Inooro TV mathako-inĩ niĩ njĩtagwo Mwerũ wa Mwangi.